Arutwo aya a thukuru wa muthingi wa Little Angels mwena wa Isiolo nio a mbere gutabania mubango ucio magithura atongoria a kumarugamirira na kuheana mateta mao utongoria-ini wa cukuru ucio. Samuel Ouma uria ni mwarimu cukuru-ini ucio oigite ati matuite itua ria gukuruhania kamiti nene ya githurano niguo gutigirira arutwo ni manyita itemi hari mwathanire mwega wa macukuru mao. Now we have a democratic process where the pupils or the students themselves choose their leaders through a transparent and open elections. Na kwa mwena wa Huruma kaunti-ini ya Nairobi ni ati arutwo a cukuru wa muthingi wa Valley Bridge ni matabanirie ithurano o ta icio igitongorio ni maabitha kamiti-ini ya ithurano. Arutwo acio ni magire na mweke wa guthura atongoria matiganite a kumarugamirira. Mutongoria wa bodi egie mwathanire cukuru-ini ucio Billion Njiwa akiuga mutaratara ucio ni kionereria kia uria ithurano cia kibururi ibatie gutabanio. For me, it's a challenge that should be a reflection on what should happen nationwide when we have elections in August. So it's peaceful, it's organized and conducted by the IEBC. So I think we are learning a lot today. Mwarimu munene cukuru-ini ucio oigite ati mutaratara ucio urongoreirie guteithia arutwo kugia na uigiririku hamwe na kumamenyithania na mutaratara wa mwathanire bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kĩrũ.